takiambiriria. Oh my goodness. Etago Masha producer no producer kuria Southgate Records. Wow. No recordete nyimbo ta Rwaidi Thwairimo na ingĩ nyingĩ. Wow. That's great. So tulio haha mwirori wa Barothi wa Thayo TV na Ngai na tuteithia gukorwo twina mugeni ungi wa tucerera na tukoragwo tuli aratongora tuona tuli atatu. Na urata witu ni urata tugaga genuine na ona rucio tuli hamwe nao bado muthenya wa rucio na undu mwe ungenagia ni ati urata witu ni tuceranagira ni turoranaga na ona hari kaundu tauga tutekwaria muthenya wa muthi na Mr. Maina na Pastor Garoye tugakaria muthenya wa Friday ni njui no goko na Friday tugakariria haha tondu amenya mwagite murata wanyu rimwe mumakaga gucia ni ndirakwita gucia ni ndirakwita riri ndigora munene muno wa gucuka ciuri icio ona ndira ngingira no ciroka thimu-ini ngakimera muhorero uguo muno mitambo-ini mugweterera uguo Friday twakona ibyo mitambo-ini ngeretie ukumera gutina kauru ithuĩ tũrakenire twathii marindi tuthie tugicihura no kuriga ndathire na mugithi no nathie ndina stress nyingi tondu wamuthi kindu kiuta kuhurira mundu thimu na ndaroya ngihura kanitha-ini guthie mundu na miako riari ngirasa kanitha-ini ta arahenia okay sikirikana ni muhonoku ndangihenia ngimuhoya namba ya ta Pastor Paul Pastor Paul akijira ni twirire nake irai ngirigure ihoro wa ira kwa kigoro kitari kurararira by the way let's be tell you okay tari kurara ni ndenda muraga kamwira horera brother my dad generally ni ongereshana urire ginya dad wao ngigwa ne makangeba kuthituka no ndambire kuhoya mheshimiwa wa Ngai wa Methorola ore ndari twari na bere tuiga tukiorania ruto ngihũthĩra ukijuria ka ndimwire direct ije be atukihoya Ngai wa Methorola mheshimiwa gacira kara yuka nginyonyita uyu muthenya ntirora kumwira ndiga farikana kari brother na kenge witu ni mwihokeku na muthenya wa Friday tukari horo ucio into details tabe tutigire andu matiganite mambe mariki horo wao nigetha Friday tukamwira uria gwathire na funny enough twamugire na blackout blackout ine na muno na tugitua ni ta wokire Friday na tukihunjia no mationire video. My father called me yesterday and he cried. Na hiyo kitu ilinihuzunisha sana sana sana. Ona gugite mudendeke uko ndio ndaigurire tha ni baba wao. Ndio ithuire amenya guti kindu kiuruta thakame. Yani ndaigua ndina kia no ngairirikana baba wao. Na niguo maiguthe na baba wao. Nyarira kwira tiriri ukikaka wina kaundu karitu muno rukamena nabe ku break he mutumia ndirago ndu na muthuri tondu muthuri hota kwiga maundu mothe ona ko geketu ni umagiriria we akayumiriria nigo acho akamenya riu what next after that sure itugicina tukira na tuthikopa kwira mathi twambe twari na muthi gutiri kindu kirito gutiri mutu ina namba yake Maina no wacokire kuririkana mheshimiwa Ngai wa Methorola kiaga namba ya baba wao nginya rucio ria wagirigiri ndariga guruta namba yake ku Bishop murata wako witwa Waithaka akijira riu ri ndirakaheti ku text rucio Facebook ndajokeirie tukihata twatura hindu niguo twamenyire tutiuya andu anyu hau niho twari araicu tiyo andu anyu na tutiuya arata aku no ithuĩ twari arata twamenya twitira namba ya Maina constitution ya riri he mundu ndo teithio no hari undu ungeta kumuteithia tondu twi maridi kuthiro tungihota gwika nginya tugagutrack ni uguo ranyona ri ni maundu macio mothe nderete ukamwira atiri kumenya ndu twakinya ri tukunya maundu macio mangi okay dhamiri yako ni akejeria yari he life tondu ni yaciriria atiriri Mr. Maina no a track where I can be he madamu wetagwo okay tutige kukinya ndekiko weri mafano thingwira kaundu tukigira mitambo-ini ndari mahoya kuria Heaven's Gate tuma mahujio tukuri kindu tha ithano tha thitoguri ndi bafu thimu yakwa ni yahurirwo muno na ndio hata koguo ndi bafu ndoka ndarore no kuhuraga ngikora mutumia ukuhuragira thimu ngicoka ngikora ena message andika andikite atiriri tuombe sana kuna wakora kwa nyumba
Niona kule riu wina ikuru mena Nairobi tuombea sana kuna wakora kwa nyumba gwenda wicire meciria maria mokire hakini cia kwa riu ati harere ndingihota kuma ndimateithie ni ndu ndingihota gwika na nginya thimu ya kinya hau thimu nduke uhure tondu hata ukora mundu rungu riri akirite ho uhure riri umuneane makiria maria macoke ukurumira ucio thutha ucio ri no ngai ukiwe tondu ndiga ndamuriga mazigi murere uri no ndikuo jichunga na uchunge wato acha hiyo ingine ni history sio tu gasi hende wewe niko goli halali ya kuigata ile story kabisa the true story that's a true story yes that's a true story yes they were in your house yes they were inside ni amona ni waya me nyumba leo ni na igire kwa hindi kio mutaithia leo ri eno station ile twari tumaridi na wewe kuraihu watugira gwe thikihota no twari hato akihotire kwa sababu watu wale waliho mugithi umenye twambukita nawe ndikugo no wari giti kiu next exactly riu ndaigaranga kirora gakuririkana ndienda gukuririkana no ndu wari tigiki KMT na ona tigiti wa gutirio muhuko ena ngira ne goikara kwa moyo ocio no ririo yes okay ni mwehokeku ithuĩ nĩ gĩkeno gũkuona tondũ nĩ arĩkiri kũmenya mũndũ ũcio wonaga mũthenya ũngĩ agakũmuona na warwara nawe twahandĩte ta tũrwarire ũtukũ magũrũ ndoragia no wa Nyambura we no kona toro eku nĩ mũmuonire nake ngwĩre mĩtũrĩre mwe tũtũraga rĩ nĩ tũtũraga tũikanagia na andũ na tũkona ta ũndũ wa kawaida mũno gũkorwo nĩ mũrathiĩ kuona na mũndũ mũthenya until mũthenya ũrĩa ũkaigua ũndũ ũngĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkambia gũcokia hakiri ciaku na thutha na ũkambia kuona ĩgithĩ ti kawaida kuonaga na mũndũ mũthenya tano na we mutumia kana we muthuri no ko mwikana mutumia waku nyumba we muthuri o muthenya koguo we wona we kaundu ga kawaida ucoke aumagare uguo athie uhoro thwira-ini wira atiriri na mutumia no kawira ri ekumucia aca akiumire nyumba okiroko na thimu yake nduri kuri ori hindi ndo menyaga haiya igithe ndo rukoragwo ngori wa kawaida ugo rapture hana imagine rapture itothiete wega rapture egako tuikarite mmoja atatwaliwa mwingine no Nyambura je mwambie pia mimi nilikuwa na stress twana stress ithuothe nginya gwakwa twana na stress na tutiendaga kwaria onea tutigambie kurio ni andu eku ayuda kiwi thimu uhurite kuma rucini hinui ungiona thimu yakwa unorore thimu-ini yaku missed call iria twahurire ndori twarakaraga thie mtejo no tutirakunyita andu akanitha kwanza ndaiguite ndakarite muno secretary ndamuhurage ndagegera ngamuhurira ni umunyitire aca nitokiri mutumia wakwa ni umunyitire akwira hitira munyita riu ungirio ngihurira ni itahurire nginya karite-ini agwethereire that day uria meme karite-ini agwethereire ndwakire mande ndwakire ajite hata ukamande yathire kigoco yathire nureke gwire heka undu komando pasta matakumenyerete nako kwaja gutira kesha no pasta kuria njeri atiri pasta ni tu ni ndete kanitha muno no nginyoke kesha ukire kesha ruri faruthi ndeto icio tigana tondu ariri waci tuga atiriri cikahero ndeto muthenya wa Friday no atwerekeire ri no gicigire ciothe tutore tuthiete o kahora but we thank God ni twakuona ino mwogeku yes na ndore othe makimuhurire ni makamenya gitumi kire gitumaga gikuoya muthenya wa Friday Friday leo kometanite othe magendo alikuwa mwenyewe magetano othe Friday Sidana wote nimesikia Farodhi and now I understand how I was praying for you kuna ndo maheta muri kone gai imagine mamire baba kirota ti Friday sorry ndio twathi na mbere ri sasa hizo tuwasiliana mmoja wa Friday Ugo wana tugitheka igo twathekaga ugo twathekaga twagere nginya twe haria ndaya pwani twageragia kwiyumia nginya Sunday twahunjia na pasa niko kwira wega muno ati hwarayu bawe Farodhi nyahunjirie andu hallelujah hindiro tari kuo ati kugire hero kinya muhunjie kuri kira murahunjie ndo nginya kamuhari githo mahunjirie andu wandera mutu muno no tukirekereria roho ni amuingirire ahunjie wandare kamuhari athomire no ni ahotire kuhunjiria andu
na ya na rugano rwake no andu matetikire atamurika ne kuno kari ungemakire muno tukigwa tukwira tiriri baharukie ndu twendi eyo cio mahujire baruthi to no meto magende kumerira me akuri uri urwa korani uragire ka ngoro-ine no wikete hinya uko wona pasa kwa tari kuo na andu bakiuga ati andu ria mandika atiriri Pastor Kevas na Pastor Karuya ri ehi ni mona ng'ondu cianyu hari iri cikihunjia ona muracoka kunyingira inbox baada ya ngira atiriri no mureka mutana hujia no muhujie kihujio kina gitumire nie ndione na njira ingi eyo ni na njira ingi tondu rimwe na kwaria hari kondu mundu anyitaga yes koguo maundu macio mothe ri tukaheana muthenya wa Friday kaundu fulani karikirira no tukenete kuona Pastor Safe na ona kanitha wagitengera ngwiciri mari undumaine no riu undu umwe wamakirie na kanitha waku ni umwe undu umwe mamakirie na kanitha wagitengera ni umwe ni ukoragwo mabangite uguo ni moyo no ngia guthie ni moyo ibada ciothe uri ihana tu Pastor Kuria njiria atiri Pastor tiga tubanga ndukuguo maita maingi ona ndakuhuragira tondu ena program yothe nginya Sunday na kuna ni Apostle Kamino ndigano wahunjirie Sunday Apostle Kamino no wahunjirie Sunday na akihunjia ni ndamwiroreire nduria ndoni Apostle Kamino wahunjia ri kiriku Pastor bado nginya muthi. Okay, dinora ona kira kia makirifa fahari I like to keep the secret ona niguo aranjaririe na ruo ruingi muno aranjira reke ngwire ingira kuire mbere yaku ko ndurakuite aranjirire aranjira you know okay niyo karugano kathiite ka my brother my brother olire mysterious uguo tukimuoya ngimutora ya Kenyatta agitwikana but ona utie mundu oi tiendu ge no mundu uri atwari nake ngari ni hau no we oi ura gwathire tondu twandiari wika ni juu nduthia wika diari wika agoja hiyo ndari na ofisa twari na ofisa no za mundu bacio mothe ri ondu woka nyu koragwo na githomo kiaguo tondu ngwicio riu na muikarira waku ri aria githomo urathomire ona ithu tuthomete githomo kingi muno tunona uguo twambire kugaya kugaya ndirahuthira gaka wana gukanyitwo kanyitite no ndirakahũthĩra muona uguo twambire kugaya uguo na maũndũ macio mathire na mbere kĩarĩ githomo twathomirio ro handu ati harĩa maũndũ maigana ona tondũ uko tukimprove riu uguo inyo maũndũ macio mathire na nĩ ngũteithia mũndũ atirĩ ona korwo tukari Friday wĩ ngari-inĩ bara nĩ wega gwĩciragia the meaning ya Sadimira na gatawa gakakoragwo ha na kĩndũ gĩa kerĩ thamiri ũngĩkaigua njuĩrĩ cia mwĩrĩ waku ciambũrũrũka na ũigue he ũndũ ũrathiĩ na mbere ndomenya hĩndĩ ndakorirwo ndeciria atĩrĩrĩ kana ngĩamba kũrora barũthi nyone kana online na ngĩona ndakomete ngĩona post kanyamu na mũndũ ũrĩa twarĩ nake rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na twarĩ na guoya nĩ ũndũ itarĩ ndakona guoya ngari-inĩ that date tondũ twatigire twarĩkani na mũnene ũmwe ngĩthiĩ na njĩra ĩrĩa nginya ndendaga kũgera mũndũ ũcio akĩnjĩra hapana nĩ tũtige kũgera ĩno kaba tũnyue maguta maingĩ no tũgere highway rĩu mũndũ akwĩrĩte kaba tũnyue maguta maingĩ no tũgere highway no we rĩ agĩũka kũnoti what is going on rĩ tondũ ndaganĩte rĩ onire mbĩri ya ngari na twakinya hau na njĩra pastor ndũkangwete rĩtwa sawa well, we thank God. We are okay. We are doing well. The church we are doing good. Kuna ndo majuria niki tuiguire that day. Kaunde kaire tugatometwo kuma kwa ngoma kere tugoka kathece na kahiu. So the story is over. Na matwinity ha. Matwinity ha haja. Wow, nina mathaa maitu mathiete muno na nitũrithie kũrĩa Gĩtengera. Ndacokia ngatho ni Mr. Ngai amũrathime muno na mwĩke maũndũ mega na nĩ ndarigwo ni mepaka andũ matikũndũmĩire message na ndatũmĩrwo message 443. Praise God, man of God. I blah blah blah. Message 443. Daisi 470. To convert. Sige convert kwa ja da kwa ni ko direct.
Ruri Mr. haha na gwenda gageithia Yes. Mũruna witũ na rũciũ ngũci twĩna tũgathiĩ kũrĩa Diapwani na pasta tũrĩgetie mũtigaga tondũ nĩ tũrenda akĩhoera nginya kĩa kiu gĩa Kamondo wĩra wake nĩ gwĩtanĩra Ngi tũrenda nginya rikabe eni nĩguo no aganike gũkĩmũcera sheria Exactly. Kũmũcera sheria nĩgetha Yes. rĩu ndika tũngira mbukĩte mũgithi no ndege kĩmako kĩu na kĩa ndege rĩu gĩcikatugana no menya Ndagũthiĩ na ndege, no nĩ ndege nĩ angĩgũkinyia matu-inĩ na ihenya. No ndwage. Matu-inĩ gũtuĩka ũteithagĩria matu-inĩ njĩra gũthiĩ nĩ werehaga thĩna. Njĩra gũthiĩ nĩ werehaga thĩna. Pastor, thank you. Umefundisha Maina wa Marera hadi kuvaa suti ya wazee. Okay. Thank you. Kuna mtu amekwambia asante sana. Amen. Farodhi Wanyambura. Sasa Wewe unataka kidogo no. Ndio mwanake munini. Unataka kidogo. Ndio mwanake munini. Yes. Ruri so rũciũ twako kũrĩa Malindi Yes. na twako tũtwarĩte Kamondo nĩgetha agakĩone kĩrĩa tũramũheire Kamondo ndonaga no ndĩmũharĩrĩrie mbere tu no kũrĩ mũndũ toĩ Kamondo ndonaga no tũgathiĩ nake tondũ nĩ mũndũ very jovial nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩte ndageri kumwe tũgũtũmũgũrĩa wheelchair akĩrega kĩnjĩra we niĩ ndingĩikarĩa wheelchair niĩ ndĩ sawa so ndwako nake na koguo kĩroho-inĩ arũgama mũgũnda-inĩ wake rĩ nĩ agafeel ni agĩa na haki koguo rũciũ nagagĩthiĩ na ndege na twagĩkorwo nake na Pastor Garuya na Mr. Maina na nĩgetha na Pastor Garuya akĩhoere kĩa kiu gĩa Kamondo na arie ciugo nĩakarie ciugo na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega rĩu kaĩ Diapwani nayo nĩ gũgĩthira ĩragĩthira na nĩgetha ona andũ arĩa angĩ nao makĩtwarwo site visit arĩa magũrĩte angĩkorwo wĩ nja wa bũrũri tũtware mami wanyu kana brother yaku kana sister yaku kana mwana waku na ndege nĩgetha akone mũgũnda waku we nawe ũtagũrĩte rĩ ũkũmwĩra atĩa Good. Kenya bed magithie tondu ndikumagithĩtie our family ndimere muriega njitagwo Maina wa Maryland na nindakena nĩ ũndũ gũkorwo nindamũkora mwĩ na Pastor Garuya na igũrũ wa maũndũ mothe Ngai no Ngai na rĩu pastor tũtarĩ nawe mũthenya ũcio wa Saturday wambe nĩ twarĩ na ihoru na Ngai agĩtũteithia andũ aya makwĩroragĩra Farothi nĩ amahire kiugo na hĩndĩ ĩyo tarĩ hori ohori Kamondo rikana twamũhete broti mo kũrĩa mwena wa Malindi na tũkĩranĩra Kamondo tũkamũtwara Kamondo twamũhũrĩire thimũ na tũkĩmĩkĩra loud speaker na ciugo iria Kamondo arithie rĩ nĩ ciugo ciĩna hinya mũingĩ mũno Kamondo is a comedian no mũhunjia na nĩ mũini rĩu rĩ atũthekagia agĩtũhunjagĩria agĩtũyaga ndeto cia ndeto njega Yes. Nĩ tondũ kũrĩa mwena wa Diapwani rĩ kũrĩa twakũhire kĩwanja ũkĩgũrĩrwo nĩ acirika kĩwanja kĩngĩ no kĩheo kĩngĩ rĩ yes nĩ Joyce rĩu na Kamondo nĩ member koguo mũgĩtana mũcemanio wa andũ a nyũmba 10 ngwĩciria Kamondo onake arĩ ho agakorwo arĩ ho na rĩu mũthenya wa rũciũ tũgire Kamondo ona tikiti wake wa ndege yake twani mũrihe na wĩtĩkie Ngai nĩ Ngai rĩ nona nginya tikiti waku wa mũthenya wa rũciũ nginya tũrĩhire tũtoĩ kũrĩo rĩ by the way tũrĩhire tũtoĩ kũrĩo rĩ ndarĩ thũgũrĩ andũ a Ngai mũtigai ihoru tondũ ndĩrona mũndũ akĩrera haha nginya andũ angĩ ona maigwenda nĩ hĩndĩ ya no gwĩtwo mamakia nĩgetha rĩrĩ tũtimahete ũhoro rĩ makũhoyagĩre onawe hoyagĩrai andũ angĩ nona hĩndĩ ĩyo kama herũgano rĩu ona ihari kaũndũ ngamera tondũ he kaũndũ kangoririo naniĩ na gakona gakorwo gĩkaritaritũ no ndikiuga gwakura gwathie ndĩrekuga atĩrĩrĩ hĩndĩ twarĩ kũrĩa rĩ Kamondo twamũhire kĩwanja na tukiona tũgathiĩ nake mũthenya wa rũciũ na tigiti waku wa ndege tũtoĩ kana nĩ ũkuonekana kana ndũkonekana nĩ twaũgatire tukigata wa Farothi na Kamondo rĩ tigiti waku rĩ nĩ twaũrĩhire tukiuga atĩ reke tũũrĩhe tondũ twĩna ũma no tũgatũnae nawe na Saturday ũgakorwo hamwe na ithuĩ ndiũ kana wona wĩtĩkio ũcio ũrĩa warĩ igũrũ rĩu andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ ũngĩrĩha ndege atĩa mũndũ mũtambĩte kũgithania kanya gakorwo na mũndũ toĩ kũrĩa rĩ kwa mũndũ nginya kũrĩa rĩ tũtaranyitana thimũ wĩtĩkio witũ warĩ igũrũ mũno warĩ igũrũ mũno atĩ tũgakorwo nawe no ũgakorwo wĩ sawa tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Diapwani kũrĩa mwena wa Malindi nĩga tũtware nginya Kamondo athiĩ akone athiĩ broti-inĩ yake akinyangithie magũrũ ũguo na nĩ ũhoro mwega nĩ mũthenya ũcio ndĩweteire mũno mũthenya wa rũciũ na ndĩweteire mũno mũthenya ũcio tũgĩthiĩ na Kamondo nĩgetha maũndũ macio tũrathimũ-inĩ rĩ akamaria live
na koguo rucio tugakorwo kura munanda ya pwani kura tugoto tukienderia ndu broti cia 50 by 100 na tugoto tukimenderia na thogora 150 na reke njuge ni tuciendangitie ona muthenya ucio wa Saturday pastor ri ucio twari kuo no twaciendangirie no twendirie no twaciendirie ona wiki no yathira andu makoto magithio na mbere magiciguraga na niturehoka nginya rucio no tugathina na mbere na guciendia ni tondu Daya Pwani ni project ya andu akore diaspora tumitaga diaspora Pwani project niyo ya mbere muno kuma wa kambuni ya Malad ona kuma wa kambuni ingi ati no tuhote gutambura andu akore ya diaspora na kumahe project ithanitio na ukore mwana wa Pwani koguo no tuthiete wega no tuthina mbere na guciendia yes turamedi ngirigerere 50 by 100 ni ndagika 30 kuma Malindi town uke na rami uringiro 100 meters such that we mugunda-ini ni urona highway ya Salagate bypass na gakuririkania ati ni turaithikire kuruta deposit ginya ya ngiri 20 ngiri 30 fata ni mweri ugithira ukorwo rikite kuriha ngiri 150 turacita cash no twakwa ihinda ria mweri mugima gukorwo kirikia kuriha tutirakugiria kuoya broti igire kana ithatu kana inya kana ithano tuona pastor na ithatu sofa riu wena wine mwe na kimwe na kamondo na kimwe no tuthiite wega tutambeirie tutari andi dire ni ciakanitha no ndureugenagira pastor Garuya na wele ngumakie kiria giothe heagwo na indo cia na kurika gikwira akuruku muje nyona ati university na kigongona pastor Garuya turetegetie kiria giothe amuheti gia kene gia kanitha wajereria kanitha kwaje ungimutumira na age kumwira ciothe roragia kanitha ciothe ona muthenya mweri he mundu etagwo Maina wa Mareradi akihorera kimera isi wake jet umuthi tisi urakwariririo ni yarigerio ni Peter Maina Peter Maina akiyenda guthaitha atiriri uguo urenda gwika ri Ngai uria wahenia mucumari wa mbere kanitha-ini ucio no kuheana nginya kiwanja kiu irio ndari thogora-ini ya ngari ya by the way apana ngirigwatiri kaibundu muda fi ona mya biblia before I formed you I knew you indo ni ndaugite ndimeneane igure kiwanja gia kanitha akija uguo urenda gwika Ngai uria wahenia mucumari amberi uguo kinyage akihingwa maitho na njire ngigiwa atiri surely kanitha uyu tukiambia ri tutiari na mbia twari na ngiriga ana ciringi kana ya 20 kanitha ucio rona twambiri na 120 shillings nitio twasevete uguo na twaguria uthi wa nylon na mishumari kuota yeah ngure karibu kureha ngari-ini oje no gutumana ngari-ini ya faruthi ya thina yake na Ngai amurathime athia hau andu terifu ugukuruta ifu kuria kanitha ni nyendete documentary wone mbeca iria twari nacio nyingi twari na ciringi kana ya 20 tukigura mishumari kuota na rurigi rwa nylon mbeca igithira faruthi nguraga atiriri ona ingikondire wega ono mwe Pastor Garuya nyakora bamu atiriri hesho koda unyo ndiamenyaga ngimu ajiri uguo wega waku ni tuwe hesho koda mwirire na rugenya citi kana wega waku ni tuwe ni nginya nie mwenyewe no ngane wega waku ona tika wega mbego ya Ngai ono yo agite ona ngithi kwa ngoma uyu ni Daudi uria uga atiriri ndakauga njigwekaga to ne njui maito haria twiroreire ona ngereka joka uthikire tunyumba twa gendi Daudi uga atiriri ona igero ri wakwa kwa ngoma na hau ona jenga wa social media rutite rwimbo ruu akauga ona igera kwa ngurira ku nie njurano nawe igera kunje thini waku godi akiuga ona igero ri wakwa kwa ngoma ona ngejoini devil worship umuthi Ngai arauga we wake umenyage uguo you have the seed of God haure nikio ona wathi uguo roho wacuka ukana gathuti ka mutungatiri no kora no tayo kora wotu yake nyite kambia kuhujia we I know no mark the date today is the date what muthe mweri 11 March Maina wa Mareradi akarekereria na kuhujia na dinavyoruka ukamaki muthenya umwe ta hujia waro wa mathigire no anyita aje rikoge akarekereria ndio wona kindu kiega taitonga ikihujia ndo itige ko manipulate ndio gatare manipulate ya ndio ya thini ndio gatire hatire kindu tandara gatire ataruga andu gwitu kanitha mona ndemo tongu muno uthii uria shirika ona matierutagira na matikajigwe tondu moe pastor wao aruta wira kwa Ngai
he mucirika wa gwitu arangorire ngenjo anjirie ngai andu othe maramaka nginya kinyuthi na ni mutumia ngai dadi kayo wenjagwo ni ndiuga hunje ni mwenjagwo arekera gicaja mahau nginya ndakiuga kai kai ngehitire gucoka kwenjagwo kuria baruthia njagirwo ndira baruthia atiri yani moe pastor that's what they know. Dakura will mark the date today. Today is 11 March 2022. Tha inyanya itigarĩtie ndagĩka 20 Maina wa Maryland akarĩkĩrĩria bas na kũhunjia ndukongere kiugo na kimwe ni ndiongerera rĩu rĩ Luka ndio wa daya kwani. he mũndũ ũrĩa atirĩrĩ kawa ino irimu will pastor anoint again the rest of the plots Asha. What we are doing tiko anoint kiwanja gĩa kamondo tondu anointire ciothe ni kumuhoera ni to ninyendaga ni ngiendarie ciugo kwĩ kamondo to rĩu ndika wanaigua na heo kũndũ kũingĩ nĩguo atwĩrire gacoka akaga kĩrĩa heirwo atuge anerirwo no ndaneagwo rĩu amakire nĩ kũhũrwo nĩ Mr. Maina to ndarĩ ahũrĩrwo nĩ acio maheanaga acio nĩ kwĩrwo eragwo nĩ ũraheirwo no ndarĩ aheo rĩu augaga niĩ ndamaka ndaigua atĩ Maina wahũra mwenyewe he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ na nĩ wega gũcokeria kĩũria gĩkĩ tondũ ndĩna confidence niĩ ndihotaga kwĩra mũndũ ũhoro wa mbia thimũ-inĩ kana ũhoro wa sacrifice and he asked me pastor how much do you charge to dedicate? I never charge but I understand the weight of the matter. Arenda athinga muhoere mugunda wi ndaya pwani na njoke ndimuhoere mugunda wa mwendeini na guku na njoke ndimudedicate nyumba imwe na wa Kamuru. I never charge but I understand Biblia don't take the grace of God for granted. Ni arajuria ndiramwira atirire mundu ucio ndamwira woi ni ndigota gucokia i eke ngothere pastor Garuia na riu uramutumire ure riu muritu muno na gucokia kiuria kiu no ya guthoma kiugo thiini wa ibuku ria Leviticus chapter 27 gucio ni twathomire tukidedicate migunda ĩrĩa ĩngĩ Biblia yugĩte atiriri mutungatĩri okeke variation riu ndiagĩrĩire gũthiũrũrũka kũu ndaya pwani na safi na value Koja Biblia kwa strict. Biblia kwa turumagirira Biblia. Kwa turumagirira Biblia. Andu mangitwara na irathimo. Biblia yugite uthi kunde thome tu. You get your value ugo he percentage wa. Una wewe ugatiri kwa turumagirira Biblia ri. Tugitwara na irathimo niguo. Kwa turumagirira Biblia kwa turumagirira Biblia ri andu aingi no maigua ta marahinyiririo. Mauga ndio kuhinyiririo na matiendaga. Taru andu aingi ri he mundu uranjirira atiriri. Pastor, I love you so much. But that is strictness ya gospel matirenda taru ungehunjiria andu guthi matu-ini matiendaga ungehunjiria andu gutiga mibango ya kando matingienda ungehunjiria andu gutiga gwika tu maundu tuigana na matiendaga no ungehunjia uge wow sema leo akikataa utarara kwa neighbor ungeona comment cia ihara uge ati wacha nikwambie hata bibi yako akikukataa sema utarara kwa neighbor hallelujah no na hallelujah ile isinge ndika na hindo maraga na rifaire kethura noi kama hujia kiuga ati na Mungu anaachilia olengo ninaona olengo wa kiroho wakiingia katika hukumu zote uko nazo na mambo yote unapitia itabiwa none and void sema hallelujah ngikira ngitheka ngirora thaicio rohunjiria andu kutoka saa hii mutumia cio kugia ngai ni akorehe onge tari kugia gathini wa ritwa Jesu wa ini wa muthi amen hallelujah this man of God is anointed ndeithia namba yake ndeithia hunjiria andu kuma muthi thiotige thathiero njingi oi wira muhiki ucio atiriri ndio kuriha mbeca ingi on maguru ainuke ni wainuka kwe mukanguo o muhunjia na huthirwo ni ngoma thiko ici oh muhunjia ngai Leviticus chapter 27 from verse 22 if a man dedicated to the Lord a field he has bought which is not part of his family land the priest will determine in value up to the year of jubilee and the man okay dabia nuthu no ne kwambia hau horo wa dedication of the land na you get nginya horo wa nyumba ko dedicate nyumba godara man dedicate the kid okay Kitabu 16 if a man dedicated to the Lord part of his family land its value is to be set according to the amount of the seed required for it 50 shekel of silver to a homer of a barley seed
If he dedicate his field during the year of Jubilee, the value that has been set remain. But if dedicate the field after the Jubilee, the priest will determine the value according to the number of the year the remain until the next year of Jubilee. Okay, ugithoma ino niyo dedication yothe ya migunda kuma haha kugo tugithina maina wa marera radio dirikani ko kuwa value wa migunda Dude, Penenda Benjamin Farodia will send something small for lunch. Nyinyi watatu poleni for whatever happened. Na niye agitoma ngiri 10. Oh, poleni. Kwa hanire ate? So, God bless you. Ni raji. Koja atuma ngiri 10. Tuthi tu ne pole atwira. Iyo ni pole. Twakiheana rugano. Koja ithu twahinyiririkite gukira uria turaga. Agwege Igwa ni tu pasta. Ebo ndo radio gwa gatwikira hari. How do you get your poor pastor? How do you more pole? Yes. Aya, turekereria andu Ngai tondu wamenya ithu haha tutirikanagia na tuntu thie gitengerari andu Ngai reke turekeria hau. So icon you kwenda kuigithia diaponi itanathira tuone guthira rathira uka inbox thaici ya Mr Maina kana yakwa 0798 008 008 kana ya Mr Maina 0720203721 no rute deposit ya ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 fatani ngiri 150 by end of 1 month ukororeketie kuriha iyo niyo deposit ni Mr Maina rokiugire ndukagirie mundu kuruta deposit no ende ku hold ko mundu ko eteire bia next week no ko dai 150 turamwitie uge Farothi no nyite na ngiri 10 joka icio ngejikie Friday. Yes, you can do that right now. Tutana thie gutiri hada ya pwani muthenya wa rucio ekati. So 0720203721 kana 0798008008. Otherwise rucio tuchamania Malindi tuina Mr Maina, Pastor Garoya na Charles Kamondo Muini. Na Farothi, yes. Utanarikia ri reke double jabai kure mwena wa US jabai hoetagwo Joseph Joseph ri gwiciria ndere kwa guta mugura ni rita ria mbere na ajire ri uri tonde kura ihuri indo cia kwa ngigura Kenya ri hena andu mamoke manyonere ni getha nduike wa kugura jigira broti imwe on Friday ndamenya Friday he group datwarite kura mona mari twathia thini wa project igi na agituma andu ao mokire mahurite ngari moka mamonere broti iyo ni getha amihe kuria ri na andu amatumirwo moka ri gwiciria morire ni ma discourage to andu iganona no magimera kabatombe tukinya ground mundu turari horo waki makinya ground mere brother watiriri ndukagure kimwe washirinya agure broti cigana inya na re US no ekire augire ni DJ bagutuma onaki itambe to mundu ekekete undu wa grinya tiriri andu matumirwo urire mokire kuona ri no re meciragia makurindo tofauti koguo mafosirwo kwira murwanyina ndugetikire kwa giki waje kimwe washiri waje inya gitumine ki uria amerite no ati turerwo ati ciri 100 meters aikora niguo handu hakwira babara aikora niguo na aikora ni handu hega muno ucio no umwe wariri wada tuko tukenderia kuria mwena me diaspora aria ringi matai na andu agutuma no ni confirmation ya atiriri ati uria twiragira andu ri uguo niguo mekagate makora kura kuhana twamera broti ri 100 meters kuma Sagit bypass makore hano uguo 150,000 per plot uguo niguo no rigatwe na muthenya akumatwara na ni title inclusive. Yes, hatire basic turagwitia twarike kweria diaponi ri ni tugaheana muthenya umwe uria o mundu wikura ihu kana wiguku ri angituma mundu atuheretwo reke twanirie nake tumwikire thiini wa ndege muthenya tukubanga tugathie nake nginya kure muna Marindi tuthie tumuone project ya diaponi one beacon yaku tucoke tuthie kure Marindi town kwe mukawe kuu twakona igongona ria kuheana title the same day tukamatwara na urokenda kunengerana title yake tugaciheana the same day norikane andu aria othe magurite kuria mwena wa diaponi ri ni twama hekira twa hingurire ramarigana ona ngoda gutara riri Joseph atigetie kia kimwe aheo kingi by the way twagurire inya atigetie kimwe cia ithano tone point ngiri kana ukaheo kingi na kirafu kiwo ndikina members aria makinyete broti ithano makaheo kingi wakinya ithano ri uragira kirafu kire twatiri pastor kiretwo diaspora VIP club ati wakinya broti ithano ri ya gatandatu uraheo free of charge ona bisa tetu direct uronaki na twakimera atiriri hena broti tugire tukaheana ithano ona tutatubiria diaponi
tukiuga diaper tukaheana broti thano koguo mundu wothe tũrĩ twaheanire ngari gũkũ tũraheana broti ithano na tukiuga itikahotana na mũndũ ũmwe nĩ andũ atano makainũkia broti na operate number yaku rĩ nĩyo ticket number koguo ũcio wĩna ithathatũ rĩ ena chance igũrũ mũno gũkorwo atĩ no agĩkinya ya mũgwanja no wĩna mweri arĩ na chance ĩrĩ igũrũ bado tondũ arĩ thĩinĩ wayo tondũ qualification gũkorwo nĩkĩ wĩna broti nĩ tondũ rĩrĩ ona ũrĩa warĩire kũrĩa mwena wa Boston rĩ tuwe wagũte iria nyingĩ mũno no ehotanĩire no arĩ na inya no chances icio rĩ ũgũte inya nĩ ciambambata na hau igũrũ nĩ tondũ broti thano tũkaheana tũhũ na nginya mbeca taitũ tũtigagwĩtia ona ĩmwe na no tũrathiĩ na mbere na kũheana nĩ tũhete barothi wa thayũ broti ĩmwe Pastor Ngaruya na kanitha wake kwĩna broti ithatũ kamondo ena broti ĩmwe na tena tukiuga atiriri ari othe maragura kũrĩa mwena wa Barrows Ridge kũrĩa tũrathiĩ tuona wana tũma gũkũ wagura broti ĩmwe rĩ ũrehotanĩra broti ĩgĩa nda ya Pwani automatically ĩyo ndĩraikĩrio rabo hapana wewe wona waigithia na Barrows Ridge automatically nĩ ũragĩa na nda ya Pwani na wona wagĩa na nda ya Pwani rĩ nĩ kuga atĩ ona nĩ waikĩra thĩinĩ wa nduru nawe rĩu surprisingly Barrows Ridge yo tũi mahane ho tũrathiĩ andũ nĩ mamĩoĩ harĩa Gĩtengera ndagĩka 10 kuma Gĩtengera na mita 300 kuma Namanga Highway nĩ ya 50 by 100 nĩ njirigĩre iriganĩtie na mũkawa wewe wĩtagwo Eden Park hena maconeti irakwo hau na kũrĩ already makĩte kwĩna maĩ na kwĩna thitima project ĩyo nĩ twamaheire kaũndũ kegega handũ ha kũruta deposit ya 750 tũkĩmetĩkĩria mũruta deposit ya 500 o ine ya amount fata mũndũ nĩ top up tondũ ĩyo nĩ deposit tũramĩendia 2.6 million uruta deposit ya 500 icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mwaka mũgima tiragũtwara mahenya 1 year wana waruta deposit ya 5 rĩ automatically ona ũkorwo ndũrĩkĩtie kũrĩha Barrows Ridge ũkona ya free ya Pwani so wewe ũkwenda Barrows Ridge ũgũre ũcoke woneke ya free kũrĩa ya Pwani no ũtwarĩrie tondũ nĩkuo tũgũthiĩ tũima haha yes so thank you so much tũgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũmũrathime mũno makĩria mũrorĩmie gũkumia na Ngai amũgitĩre na ũririkane nĩ twaririe ũhoro wa hihi rĩtwa rĩaku rĩrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo think about it na ningĩ tũgacemania na rũciũ kũrĩa mĩtambo-inĩ twĩna Kamondo na Pastor Ngaruya wewe ũkwenda kuona Kamondo ekuo nĩ ndege rĩ rũgano rũu thenya gakũhe the feeling ĩrĩa aiguire kuo nĩ ndege yes thank you so much and God bless you Tugate, la que